Abunge Michael Muchira wa Njororoko, Njuguna Kĩaraho wa Olkalau, Kwenya Thuku wa Kĩnangobu na mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gĩtaũ makĩaria marĩ mwena wa Njoro gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Njororoko hĩndĩ ya igongona rĩa kwamũra na kũneana kĩaya gĩa thukuru wa mũthingi wa Njoro kũrĩ mũingĩ. Nĩ mamenereirie atongoria arĩa mamũkĩte thirikari na kũria mũingĩ gwĩthema gũkĩgamio mwerekera nĩ arĩa makoretwo makĩmĩruta mahĩtia. Gĩkĩ ti kĩharo gĩa siasa, Nyandarua ti kĩharo gĩa siasa. Andũ mathiĩ kwao, makarutĩre siasa kwao, marudi kwao. Na Nyandarua ĩgũtongorio nĩ mũndũ wa Nyandarua. Magwetete mathĩna marĩa magomeire kaunti ya Nyandarua gũkorwo maumanĩte na ũteti ũtarĩ na kĩharĩro, ũndũ ũrĩa maugĩte no nginya ũgarũrĩrwo. Maũndũ marĩa mũrona ma siasa after 2027 no magathi na mbere, o mũndũ ũrĩa tũgathura no gũgakorwo na maũndũ maya ma siasa. Ningĩ rĩu ndĩmwĩre 2032 rĩ tweterere thirikari ya 2032 nĩngamwakĩra bara. Nĩ mũkwenda tũikare ũguo kweli? So nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, twambe tũrute wĩra, tuwafanyie kazi, si ndio? Ikifika uchaguzi si tutakuwa tu hapa ile tũrĩmwĩta. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte magũthiĩ na mbere kũrũgama na thirikari nĩ gũkorwo kũu no kuo mangĩmatha tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Tutakaa ndani ya hiyo serikali tufanyie nyinyi kazi kinya kuhane Jerusalemu njeru. Kana sivyo hii? Todo ndio kupata. No, hakuna hekima kuchagua serikali alafu mwachie wengine waende wakavune. Sasa sisi tumeamua kama watu wa Nyandarua, hii serikali ambayo inatupatia university, hii serikali ambayo inatupatia barabara. Kahinda-inĩ kau mũingĩ nĩ ũthingatĩtwo gũthũrimaga atongoria kũringana na ciĩko ciao, ĩndĩ ti mũterereko wao wa kĩũteti. Na ingĩmũra tũnyitanĩtie ũguo ta atongoria, na ũngĩrora gĩtũmi gĩa gũkorwo twĩ haha thutha mũno nĩ gũkorwo twĩna kĩndũ gĩtagwo bad leadership. Andũ gũkĩra marũaga hapa na pale, rĩrĩa andũ arĩa angĩ marathiĩ kũmatha na ithuĩ gũkũ Nyandarua no mehemehe. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.